Arimi ha Ngandania kaunti-ini ya Kirinyaga marokire murungano tauni-ini ya Kiamũtũgũ matitikite mathigi. Arimi aya makiuga ciigana ni ciigana magiukire ikinya ria thirikari ria guthie na mbere kuhinga thoko ya wendia wa Ngandania. Matongoretio ni murugamiri wa murithi wa Gicabi, arimi aya maugite kuma ria thoko ya wendia wa Ngandania yahingirwo matigitwo moko-ini ma broker aria ni makoretwo makiria thithino ya murimi. Itubingurire nigetha kambuni cionde itugurire Ngandania nigetha tugie kindu kumegana ria kibao kwambata nigetha tondu kani ndina mwana cukuru na ndina ruo muno tari we mucie na thirikari ni etua Ngandania nyendie na ciringi pote no iriwe visi ya cukuru kweli. Kuna kambuni bingurire tuigurage Ngandania na kuna kambuni mbingire turabwe thirikari bingurire kambuni cionde igure Ngandania nigetha tugure Ngandania mbei njega na musaina etikiru abe wa maru acoke guku nigetha tondu musaina tuguraga Ngandania wega na kemara bingira musaina. Mwaka muhituku niguo thirikari kugia ruhonge rwa ba yahingire thoko ya uguri wa Ngandania niguo kwi ihinda ria gukura wega, no arimi marauga broker nio makoretwo makigura Ngandania ici na thogora wa ciringi 45. Ithuĩ tukoretwo tukigurwo Ngandania ciringi 40 na 45 tugakiona arimi ni marakinyirika bona ithuĩ na turenda Ngandania cigurwo kuma igana kwambata ni tondu aikari maitura na bururi wothe ni turatsava through indo citu nundu aciari tutigire micie na mena mathina na ni marateta makiuga Ngandania irugurwo nigetha magie mbia cia kubota kwinyimura maundu mao. Na kuona Ngandania ici ni irikitie gukura iremete-ini riu ni ciambiririe guthuka na gutiga murimi agitara hathara. Ngandania ciekuo ciakurire cirakura na turenda thoko ikorwe throughout due to climate change. Twafekitagwo ni Ngandania tondu twaciga nyumba ni ithukaga muno ni tondu Ngandania itiendaga kuigwa mainda maingi muno nundu wa guthuka na riu turenda kambuni ciuke ciothe igure nigetha tuteithike ta arimi othe. Arimi aya magiukira thirikari kumana kwa kumagitira maugite kambuni imwe iramaguragira Ngandania na thogora wa makiria ma ciringi 100 ni ciumitwo marua makiuga kuri na andu thirikari-ini aria makoretwo makiguna na thogora ino handu-ini ha murimi. Andu aya maroka kugura 45 ni ao magite kunyitwo niki maga kunyitwo ni tukuoya sheria njarane citu tumanyite tondu kuroneka thirikari itaratuteithia na ni turorie thirikari tafadhali Makandamia ni mahinguro rocio kuma rocio. Kuna kambuni mwe bingure ni thirikari kambuni cia kuna mundu wa thirikari ni abinguritwo kambuni yake gurage Ngandania nigetha tugure ciringi 40 etere mweri 25 ikinya nigetha Ngandania thia miendie goro nigetha kambuni ici cia bingo cia gura negana uria kona kembe ukira kambuni ici ingi tona kia gura na 40 ru turaboya thirikari ingirire Ngandania thirikari ne bingure iganda cio ndi igure Ngandania itikabingire andu amwe. Riu arimi aya makinyiririe thoko ino no nginya hingurwo muthi wa rucio na kambuni ciothe iheo marua makenda thirikari itige kuramata urimi wa Ngandania ne matigire. Ciana imucie itengethi cukuru ni irarikiria cukuru na nicio tweterera nigetha ciana itware college nacio. Riu Makandamia tukiguragirwa 40 guti undu uratutethia koguo ni ndaboya ruto president na riririo boro wa Makandamia Ngandamia ni ciuma bura ciaumaga na 180 kumiaka twaguragirwa Ngandamia wega muno. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kiamũtũgũ Gicuũ kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.